Nĩ mũkana ũrutĩtwo kũrĩ tũrĩa nĩme oro ũndũ ũmwe na aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno arĩa marĩkuruhania na ũici wa thitima. Ona kũrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ Akenya kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na gũtigĩrĩra arĩa maramathondekera ona kana kũmatambĩria thitima nĩ andũ marĩ na marũa ma gwĩka ũguo. Mũndũ wa wiring, ũngĩoya mũndũ wa wiring ũtarĩ na certificate ĩheanĩtwo nĩ IPRA, the regulator, akorwo akuoheire na waya citarĩ njega, citarĩ quality, akorwo akuoheire thitima na ndoĩ, tondũ hihi wamuonire oro ũguo kana nĩ mũndũ wa gũkwĩra nĩ egũthondeka na mbei ya raithi, wĩmenyerere mũno. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ĩno Bernard Ngugi ũrĩa augĩte nĩ maranyitanĩra na thirikari kũhukia thitima cia ngungo kaimana. Nĩ gũka mashinani kũdiri na andũ aya maraiya na marateithia andũ gwĩka maũndũ matagĩrĩire, na thirikari yoka na kĩũndũ kĩu gĩa kũhũrana na maũndũ maya ma kĩrĩa nĩ gũkorwo tũteithĩtie mũno, nĩgetha andũ mamenye atĩ ũici wa thitima no ta ũici wa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe na nĩ mahĩtia. Akĩaria hĩndĩ ya mũriũngo wa kũhũrana na thĩna ũyũ taũni-inĩ ya Kiambu, Ngugi augĩte mĩingĩ ya mĩtino ya mĩaki na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana ĩkoragwo icũngĩrĩirio nĩ thitima cia ngungo. Andũ marakĩrĩrwo mĩaki ya thitima nĩ andũ matoĩ ũrĩa mĩaki ĩkĩragwo, noguo nĩguo tũngĩwĩta ũici, na ũici ũcio nĩ ũroraga andũ tondũ waya cia thitima citarĩ njĩkĩre wega, ũkorane na mwaki ũcio no ũkũgũthe, na tũtirenda gũte andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ya mũriũngo ũcio kambuni ĩno ihithũrĩtie atĩ andũ aingĩ na makĩria ahũri biacara aingĩ nĩ makoretwo na thĩna wa kũrĩha marĩhi ma thitima kumana na moritũ marĩa makoretwo kuo. Mwena-inĩ wa biacara hihi rĩrĩa andũ makoretwo ahũthĩri a thitima amwe magĩkoretwo mena thĩna wa mbeca, ũtorĩa tũĩ bũrũri-inĩ andũ mena mathĩna maingĩ, aingĩ hihi no makagĩa na temptation ya kwenda kwaga kũrĩha marĩkia kũhũthĩra. Nĩ tũkoretwo ningĩ ona rĩmwe aruti angĩ a wĩra matakoretwo makĩenda kũrũgamĩra ũrĩa kambuni yathanĩte. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.